Riuri bururi witu tuke tuhutie maundu maigana ona ukiaria horo wa mundu gwitwo icungwa no ukiaria horo wa mundu gwitwo weta ni kamurango maro ndeto no ndurona ndaririe before baba acindetwo gite-ini kire giatha kuria ngimuga baba ni akuhotwo na ahotwo ni agucoka ukia thugundo icungwa ni akainuka mundu gwitwo weta ni akainuka na ni gugekwa ricabu nene muno ricabu gucia ni mambassador ni marekerirwo meru riu ma PS ni maracenjio ma minister kaboko ni mekuinuka mata kwa mundu ria witu ucio mkoja ni wembe no ni aguthie ona kenera igwe yani comfortable todo ni hirie ni akinyukirie no his mental mentality yake ri korona wahota gukaguthereria andu to ni andaririe ni ndageririe kumuria weka uguo niki ni ahire reasoning ngiona ni reasoning njega ni ya reason todo we ni angedire riri gukorwo ari kuo tutige kuga thirikari twenja akorwo ari kuageria kuhota gucenjia no he kigo ndamurire no korwo ni mundu ungi uraria horo wake ri no gaka mundu wathi guteithia wira gatici kau ndungiruta tondu ke thirikari ta 10 thiini wa thirikari riu ndungimenya urandiri na thirikari iko tondu gwe thirikari ya Faruku gwe thirikari ya Sudi gwe thirikari ya Shirishiri gwe thirikari yake gwe thirikari ya Muka gwe thirikari ya Icungwa gwe thirikari ya Itumbi gwe thirikari tuingi thiini wa thirikari imwe to multipurpose turaruta maundu ate turaruta maundu uguo ngikimwira wendie ni gukuhoera no ndirona